Kedo wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Haya, na nitwacokereria na tugicokereria nginya hau tukinyite ni wega tukorwo tukimenya the Njoroges na the Sheges marina point cigana o mwao na nginya hau tukinyite family ya the Sheges marina point 15 family ya the Njoroges ikereka-ini ria mbere tukirekereria mwana pointi 5. Yes, reni kirekaria kere rena ciuria igire o mundu oguo mukoro mugekira kio na hari na ciuria cia cieko kumanagia na hau tukorwo tugicokereria mwena wa atumia. Mundu gwitwo Gathoni kiuria gikini giaku. Gathoni ndirakuria tiriri, mwendo waku endete shati ihana atia gatagati ka ici? Shati plain, checked, kana floral? Endete plain. Winama? Pio? Winama? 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 Winama. Tucenjie? Niguo, ndiracenjia. Ninya korwo ni we no gucenjia tondu riu ni ugute pointi. Ndigucenjia kende. Ndiracenjia niho ndugamire. Ni korwo ni niwe ai ni mani no just no igwanda kwe kwa saida tu. Checked, plain, kana floral? Gia yakwa irugamire hau. We okone gia ri tiribata tukorwo tugikosi accident na ni yake kwaja. Haya, mundu gutocege niguo niguo ha bas andosho ni megotera point 5 na mutirake na ngai utenda ndora na kiheana kihawi kana kihai fai Miki kana ngwetigira ta ukena o mukenaga o Seto kalete yake. O madari ari mukinya hari aho. Mwe ari mumenya na ici no ko ici. Mwe muteke pawa ya matogoria ne. Haya kumanagia na tukorwo tugithie kwi mundu ugwitwo Jerry ni amu mundu ugwitwo Gathoni ni amenya boda wake ekiraga shati plain. Haya tuthie kwi mundu ugwitwo Jerry. Jerry kiuria giki ni giaku. Uthikiririe kiuria. Mwendwa waku ari o kwao riria ari kimwana ni aigite ngui kana mbuku? Aigite mbuku hingo yo ari kimwana. Tondu ni ndathiaga uguo no ko tutiakioine muno ri ni nyona ni ndamuonangaga na nikio giatumire thie ngigucagiragirio niwe riu nikio wacenjia he ngui nginya mbuku? Ndikuririkana ndaririkana uhoro ucio. Wina ma? Ndina ma. Aigite riu ngui kana mbuku? Aigite mbuku. Mbuku? Munini? Ni. Kwao? Akimwana. Mbuku? Mbuku. Mundu gwitwo Njoroge ciari cia kuria kana cia kwendia kana ciari cia ki? Ciari cia kuria na cia ciaranga kiendia twana. Uguo ni uri waria mbuku? Awega. Ni aria mbuku we? Ndi ndamuthira. Tondu hindi yo ndarithagia niguo ndathija akaga mucerere ici kwa nditukiriire ningi hindi yo no akimenya hingo twamenyanaga ekairitu nani tondu yakere ho. Okay. Ndio na goro moda wake ni arithagia mbuku ndari amuthinjira mbuku. Haya andu ni megotira pointi 5 kumanagia na tukorwo tugithie kwi mwena wa athuri na kiuria giki ni giaku Njoroge. Na Njoroge ndirakuria tiriri Njoroge Njoroge tutirakuigua Njoroge haya kiuria giki ni giaku Njoroge. Naam. Mwendo waku okiraga gatagati ga thaa cigana rucini? Gukira ni okira tene ni undu wa kawira karia arutaga koguo ni gatagati-ini ga kuma thinacara nginya thaa 2. Thinacara nginyagia thaa 2. Na riria agithie gukigira indo ni agiukira gatene itorwo agiukire 5:30 uguo nigetha ikinye Nairobi tene. Ya ndio. Niguo kiukire thaa irio ta niguo atakire guo wakwira niguo ni takiugite kana niguo ka tiguo. Okay niguo
ngona go kierethera hii. Haya. Mundu gwitwo Jerry, ukira gatagati ga thaa cigana rucini? Ni riria ngutua gukira rucini njukagira gatagati ka thinacara nginya thaa 1. Koguo ndahititie na kuraihu tondu nake nyonaga ngiukira thinacara iyo wagweta. Aya kari aku. Ona nä mwaigua nä inyui nä mona nä marageria gwä ka aya no makwendie aya yes andå cio nä makorwo makä gwatä ra point ithano haya sawa akiga mutenderie haya kä å ria gä kä nä kä a må ndå å gwä two Chege kä å ria gä kä nä gä aku ndärakå ria atä rä rä mwendwa waku aingä ra må kawa wika etia irio cia muthemba uriku kana etia irio iriku? Mukimo mwenda waku ekatia etia mukimo wina ma kiria ndete to nendete mukimo tucenjie ndingicenjia to nikie aruga mukimo muno nduge githeri Haya nduge nyama choma ni mukimo nduge chipsi nduge pizza asa haya ndugwitikira haya mundu gwitwo Gathoni waingira mukawa wetia ki na wanire tukuigwe Ndetia mucere na ngima. etia irio mucere wa nyama kana ngima ya nyama itigwo na thukuma itigwo gutwirite niguo katigwo nundu waithaga TV mundu gwitwo ni thie no ratuhenia no Chege ni amenya ti mukimwendete riu ningi kaya atumia mai riu matumia tutukanagia thuri ne kegwire ne Gathoni ora umutukanetie mara ne aroneka ni mukimo mucere ni andu ngimenya kana nda mukimo mucii mucii tigwo athie mukawa wake nda mucere andu ni makora magite maxi ithano kumanage na hau tukorwo tugithie kwi mwena wa athuri kana kwi mwena wa atumia kiuria giki ni giaku mundu ugwitwo Gathoni kiuria kia mwisho kia maxi ithano tiga bururi wa Kenya ni bururi uriku ungi mwendwa waku anathie? Hindi ndona thiete Ku uyu anathiete ku bururi wa Nanya wina ma eni wina ma ndina ma nginya Uganda Qatar agithite Qatar last year maybe last year ndari athie tukorwo nake hau ndari last year ndari athie kio akijira na uru muingi uguo haya andu cio ni makora makigwatira point ithano na kio ni kiuria kia mwisho kia Gathoni kia maxi ithano tuthie kwi mundu gwitwo Jerry kiuria giaku kia mwisho kia maxi ithano Jerry kiuria giki ni giaku morata uria mamenyanite na mwendwa waku kwa ihinda riria iraihu fiu etagwo atia niwe wetagwo oldest best friend kana oldest buddy? Marito make etagwo Paulo Kimani. Haya mundu gwitwo Njoroge na woi mic niguo tukuigwe oya mic. Yes. Morata waku wa uraihu fiu uria niwe wetagwo oldest best friend etagwo atia? Okay, my best friend. Oldest na wanire tukuigwe. Oldest. Etagwo Nicholas Wainaina ni undu wa Ithaga TV na ni undu wa wanja wa Wambui mundu gwitwo Jerry ni amenya ati oldest buddy murata uria wa miaka mingi murata uria wa miaka mingi turiwe mwirori wa Ithaga TV uratwirorera ni woya ati murata wa miaka mingi wa mwenda waku etagwo atia wa miaka mingi etagwo atia haya yes ni undu wa Ithaga TV Jerry ni amenya etagwo Nicholas Wainaina namumenya ndamumenya kuma muthe ndamuona no ni wamuona wega muno maturite nake na ni kiri urakigwithia kindo waku kana ha ne umwetereire hau nitu hau haya andu cio ni makora magite max ithano kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi mundu ugwitwo Njoroge giki ni kiuria giaku kia mwisho kia max ithano Njoroge ndirakuria atiriri ritwa ria gibatithio ria mami wa mwendwa waku ni ririku niwe shosho wa mwena wa mami wa mwendwa waku? Etagwo Nyambura.
Rebecca. Naam. Niage kada nage. Niage ya. Alright. Niakorwo akimenya gugande kugia. Tangirigwo tondu ni tuikaranite kwa ihinda inene ni akoretwo akimenya shushu. Nende mukorete. Haya, shushu wa kana ritwa ria gibatithio kana maritwa meri mami wa mwendwa wake tagwo Rebecca Nyambura. Kumanagia na hau andũ ni makorwo makigia tuthie kwi Chege kiuria giaku kia moisho kia Max Ithano Chege Chege ndora tuingira ciuria cia Max Ithano Gĩũke niko gĩka nĩ kwa gĩkĩrĩra gĩkĩrĩa gĩkĩ ndũngĩgĩa gĩkĩ ndũngĩgĩa no nginya kwĩtĩkia. Haya, gĩkĩ nĩ kĩuria kia moisho. Kiuria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwathiĩ handũ gwĩkenia na mwendwa waku ũgwĩtwo Gathoni, hoka mbarathi na ngamĩra, mwendwa waku erirĩria gũkuo nĩkĩ? Mbarathi. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni nĩ akorwo akĩaria na kanua gake, na no ũrona nĩ wĩyonera nawe, nĩ wĩyonera ĩroneka wega biũ. Nĩ akorwo akiuga na kanua gake tarĩ kũheherera, akĩgeria kwĩra mwendwa wake anja nĩ mbarathi na nĩ yonekana. Ũguo nĩ kuga kĩũria kĩu nĩ gĩatuĩka disqualified, na ũguo nĩ kuga nĩ mwakorwo mũgĩte point icio 5. Haya, na wega gukorwo mukiririkana mawatho ma show na makoragwo me serious muno. Ni amu ciringi ngiri na ingi ciringi 5,000 ni wega gukorwo na waragania, na nima Gathoni ni akorwo akioneka akigeria kuga na kanua onake deep no age kuga no haria thini na ndikumwariria mama maniwe. Haya, kumanagia na hau tukorwo tugithie kuri muthako wa ciiko ni amuciuria cia Max Ithano ni ciakorwo cigithirikira na tukorwo tukirikena family ya the Sheges. Uguo twambie na the Njoroges, karibuni sana haha mbere. Umwakorwo akirugama mwena uyu ucio ngi arugame mwena ucio. Yes, uguo. Haya, niko gabatara tondu muda waku niwo kwambiriria ndawoe karatathi kamwe karia kuigwa sorry pole wigwe karia kuigwa kena ki niko kuhota gukorwo ugithoma. Njoroge ndugaikie maitho na kuu horo waku ti moru ni mwega fiu ni mwega fiu giki ni muroya ni muroya ndinama mwinama haha ni muroya ciothe fiu nini haya jerire nikira kindora uguo na bouncing side by kaikia hutha asa no athoma i ni ndathoma. Mundu gwitwo Jerry, sekondi ciaku 30 na ni ukuhuthira maike ni amu ni ugukorwo ugicokia ni ati areka waigona ta wamenya niki ureka niki areka ugacokia na wanire tukuigwe. Haya, na sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Jerry cirambiriria thaici. Kiatu ama socks. Uge kindu kimwe gutire indo igire ni kindu kimwe. Kenjokere ringi nigetha one uria ndeka. Socks. Namenya kada namenya. Ni amenya. Ni amenya. Haya, andũ acio nĩ magĩa point ciao 10 harĩ ciĩko. Haya, koroke iga maiki hau thĩ. Na mutige gwikururia mwike na mayo tuone niki mutika boy mwiroreri tiguo. Yes, Jerry sasa hiki ni muroya giki ni turoya mwina ma twina muroya kinyete ni nginya hau tukinyete mainukia ni tutitokagura mbeca ici mutu shabashi inunge kununga wega biu. Haya, reke ngoro githoma niki kiandikitwo. Haya, na mundu gwitwo Njoroge, sekondi ciaku 30 cirambiriria thaa ici. Earphones. Yamenya. Kimwe kihagi kati ya Haya, familia ya the Sheges, karibuni sana. Mwiroreri toguo akiona waheshimiwa ni wacio ni hindi makinya urenda wambie. Haya, korokio ya karia uraigua ni ukuhota kana mwendo waku ni ugukorwo akimenya we ndurabatara mic oya. Haya, waye na rege no gutuika disqualified itiguo Gathoni horo waku ni ndona kuma cukuru maundu na ni mandetikia
Jora kurora gathoni tamakane gutuika disqualified imagine how tukinyete mucoke rungi mugikanjirwo ti undu utagireire yani Gorogiana niki kiandikitwo haya na second ciaku 30 mundu gwitwo Chege cirambiriria baici ukauga ara niki areka ukauga tuigue Tacokera. Tagukera arakera. Kumenya ndũthire sekundi ciaku 30 nĩ gũthira irathira aya cithiĩte gũthiĩ Kũrĩa arĩa. Mugate atinangia akĩrĩaga. Nyamenya amenya kĩ tutirakuigua Mugate nĩamenya haya kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi mundu gwitwo Gathoni korwo kioya karia uraigua ni ukuhota Chege uraigua atia taruo na warora ugituka disqualified wekia maitho ugituka disqualified nitwe kwi andu mari maitho maraihu no ni ndimari nduri maraihu we manini witikitie uguo haya na kumanagia na hau second cia 30 mundu gwitwo Gathoni cirambiriria thaici mwitio na kunyita 6 Nĩkwenda guthoma ringi wanyita niki kiandikitwo na wanyita niki kiandikitwo haya ikana ciiko kwinogora haya na sekondi 30 ni ciakorwo cigithira haya mundu gwitwo Chege ndendo korwo githoma katuthia kandikitwo atia no huthira mic tukuigue stairs kandikitwo stairs kandikitwo stairs ni ki Stairs. eni haya cokereria andu ni makorwo magite max 10 stairs cia gwika atia cia kwambata stairs cia kuranga stairs itigo haya nginyagia hau tukinyite mwiroreri wa Ithaga TV uguo niguo maundu mathiaga tabarira-ini tingi ni tabarira ya Kĩndũanie haya nginyagia hau tukinyite ni wega tukorwo tukireherwo iheo niguo tukorwo tukimenya ni amakorwo makiinuka na shopping voucher ya muthenya wa umuthi na oho ririkana tabarira ya Kĩndũanie ikoragwo yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria makwendagiria migunda guku bururi-ini hihi wewe guku bururi-ini ona wewe diaspora ugakorwo kigwatira haku ugita haku ugakorwo kigwatira haku ugita haku yes turareherwo iheo citu ni Slay Queen wa Ithaga TV na ni agutigite kipepeo giake na kipepeo giki rona kia orange nona mathagu macio me moko etagwo Ashley na niwe murekereria wa mitambo guku kwa Ithaga TV hena gipepeo atigira haha uguo yes haya nginyagia tukinyite tukorwo tukimenya mumirira ma muthako wa umuthi wa Kĩndũanie haya nginyagia hau tukinyite the Cheges mari na point yengi mageria pio marwa bara ona thutha wa uria magika makorwo makiinikireria nginya muthia-ini matire na point 5 matire na point 10 matire na point 20 matire na point 50 matire na point 45 matire na point 30 ni mahotana wega pio ona matire na point 20 mari na point
egenege pointi mirongo itatu na ithano. Now family ya the Joroges mahuritwo barai cio tiganu no araiha marigwo bara ĩrĩa ĩtagwo ya kiundutho aya nginya nĩmekũgeragia nginya kũhenia aya ndio kũrĩa maumĩte. Haya, acio nao marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ matirĩ na point 10, matirĩ na point 50, matirĩ na point 45, matirĩ na point 20, matirĩ na point 70, matirĩ na point 30, matirĩ na point 1000 by the way atia. Mwerekeri wakwa ndũkũhĩngĩca niĩ ndũkũnyingatithia ndũgũtũma hũrwo niĩ ndikuga ũguo ũrauga. Mwerekeri wakwa gwĩtwo Mũrĩithi ahoe Gĩthĩnji nĩ arahĩngĩca na ndigwĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo. Marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ point nĩ mageria harĩ arĩa marĩinũkia shopping voucher marĩ na point 40. Ũguo nĩ kuga atĩ the Joroges nĩo makorwo makĩinũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ithano kuma kũrĩ Joroges. Nĩo megũkorwo magĩka supermarket ya Naivas makorwo magĩka shopping yao ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ithano harĩo na kana kao kauona gathaka mũno makĩria. Ũguo nĩ kuga o nĩ mahonoketio shopping ndiũĩ nĩ ya mĩĩrĩ igana, ndiũĩ ũrĩa marĩaga, ndiũĩ marĩaga na kĩwango kĩrĩkũ. Yes, kumanagia na hau tũkorwo tũkĩĩta family ya the Sheges. The Sheges ukai haha. Mama matiga ni kuiyira. No korwo rĩa watuma. Maithe mwatigwa na max ithano peke yake. Ithano tu. Nukorwo nĩ agĩire gĩa ciĩko na agĩakĩire ithano rĩu. No ini nĩ mũthako itigwo na nĩguo gũthiaga na mbere. Nĩ tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. No mũtirĩ mũndũ ainũka moko matheri itigwo. Yes. Na kumanagia na hau gĩtambe tũkorwo tũkĩuga kuma kũrĩ inyuĩ tũkorwo ndagĩka sekondi cigana ũna sekondi nĩ mũno makĩria hihi wakorwo kĩigua te gũka gwa kĩndũ wa niĩ na gwa Ithaga TV na we Mike nĩguo tũgũkorwo nĩ ũtigire mũciĩ Ngai endona no ũrathwo. Aya wakorwo kĩigua te gũka gwa kĩndũ wa niĩ Ithaga TV na kaũtaro ka mwanya kũrĩ mbeũ njĩthĩ kahinda karĩa nginya mũhikanĩtie ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ ndaigua wega gũka kĩndũ-inĩ wa niĩ Ithaga TV na ũrĩa ingĩra ũcio mũnini ũrerorera kĩhiko gĩ mũrĩo na wĩ mũndũ mũnini nĩ kwĩyethera wĩyethere ũkenie mũtumia na nĩ njega na ndagĩcokia ngatho na kũrĩ inyuĩ andũ a Ithaga TV na mũthiĩ ũguo na mbere na Ngai amũrathime. Asante sana. Yes, mũndũ gwĩtwo Gathoni. Gathoni, ũhoro waku? Kĩkĩ wakĩhorera ũguo. Ndũrĩ na ũru. Tũrakuona. Aya, wakorwo kĩigua cha gũka kwa Ithaga TV. Tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Na gũkorwo atĩ mwacindo na Max ithano peke yake. Na atĩ nĩ mũhikanĩtie. Baithe kwenda mataretĩkia. Kwenda marauga ai, nĩ mahikanĩtie. Kaũtaro gaku kũrĩ mũndũ mũnini harĩ ũguo. Ingĩmatara mehokage Ngai meyũmie na kĩhiko na ndĩramũcokeria ngatho nĩ gũka gũkũ Ngai mũrathime. Nĩ wakena? Nĩ wakena? Mũno kana hanini? Hanini. Kathoni gari na chills. Cue kũhanaga atĩa? Cue kũhanaga atĩa? Ima njega. Ima njega? Njega mũno kana hanini? Hanini. Niki. Haya, anyway, mũrĩ ahotani, the Sheges mũrĩ ahotani. Na nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu gũkorwo atĩ mwĩtĩkĩra gũka Ithaga TV na mũtiĩnũka moko matheri ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata na nĩtwakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka kwa Ithaga TV na ũthaka harĩ kĩhiko. The fact that ũguo mũhana atĩ nginya imagine mena twana tũtatũ mwĩroreri ũguo na mama arũgamĩte biũ matuonetie wendo mũnene mũno makĩria. Ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno makĩria kũrĩ mũkĩamũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Gathoni ndwenda iheo? Haya, tuko tũgĩcokereria hau ũguo. Andũ acio marũga makobi.
Yes, gathoni are emotional. No ni ati ni ahotani ni amu ni makoro makeinukia o iheo. Yes, na kanyamu kage. Haya, family ya the Njoroges, karibuni sana. Asante. Mwaigwa teriu. Turaigwa poteto. Turaigwa tukenete muno. Turaigwa tucanjamukite muno. Tatwa na nyamumana macindano. Tumathe muno ai tukwambitie gukua ngoro no kuringana uria tuyumagereria kihiko-ini no tukuona no twihotana uria wonire twahotana nginya twagia kana kau thutha wa guikara miaka mingi ri no turimenya nitukumenya Ngai ni eguka na ari uka ndagika ya mwisho na twamcokeria Ngai. Part 2 Mwamatha Max Thatafai niguo cikinya hau cikinyire 40 ni mwakirwa. Haya ndenda tukorwo tukiigua kuma kuri we Njeri na njira nguhe muno makiria wakorwo kiigua tia guka guku na utaro wa mwanya kuri mutumia we haria kihiko-ini kana utahikite. Nie uria ndaigua muthenya wa muthi ni ndaigua ndi mundu mucanjamuku muno ni undu wa gukora guku Ithaga TV twina mwendo wakwa na tuigua tukenete muno na tungienda kumiriria atumia aria ingenda kumiriria atumia aria me kihiko-ini ndimere mundu magiririo na kuri na mathina onoko ni mwagera maurutini maingi ta mau twageragira Ngai na acokaga agoka na kihiko gikehanda riu uria tungigucokeria ngatho niguo tukire na nitwakena ni gukinya kundu guku. Ni mwakena muraino kana cabaci na mutu na cukari na wega hiyo kana nigekuona gia kuriha. Haya Njoroge na njira nguhe muno makiria waigua atia na utaro waku? Ni wa mbere no njuge ndakena muno na ndaigua ndacokia ngatho nyingi muno na cia mwanya ni gukinya guku Ithaga no gukigua ngigua kindu wani umuthema ni ndetikia ni kindu wani ndanandekereria na ndakena ni show yanyu na ndaigua ndaigana ndakena muno riu na mwira ureri we bi muci ngwiciria na werorera wona amangenyitana andu eri ta ithu uguo ni mainukia nginya mungihura njogu no mundu eiga ndungihota ngoro kereke moye tingikiuraga ndari. What about mureri kiraniririai mwitikanie mwihokane nake Ngai aingirire nigetha muturanie. Yes. Haya amukira ihea cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors shopping voucher ya shilingi 5,000 kuma kwa AMG tuge kambuni iriku AMG tucokere AMG Realtors ni ori aritoha. Haya tucokereria hau tucokereria hau thutha. Yes, the Njoroges ni makoro makiinuka na shopping voucher ya shilingi 5,000 kuma kwa kambuni ya AMG Realtors. Muno ndi Ithaga TV ni twakena ni twacanjamuka gwihoko nawe ni wakorwo gikenera hau hothe ugo wakorwo kirorera ugo wakorwo kiona. Yes, guko niko maundu mathiaga ugo niko maundu mathiaga. Yes, nawe ungienda gukata barera ya kindu wani na ndugaturugie muthenya wa mwisho wikaga uguo ngiko uguo niki inyu mwitikitie ati ni moyaine koroki tondekera ndomereri kuhitukira namba ya 0797 444 mwina mwendo waku marito manyu miaka yanyu muikaraga ku na namba ira mugikinyirwo nayo mukora mukiingira kuri draw ya gukorwo mugitwo guka guthaka kwa tabarira ya kindu wani oginyagia muthenya ungi ritwa riakwa ni wa boy tabarira tigire tabarira ya kindu wani na tikuge uko kwa Ithaga TV tufuate nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria. Bye bye. Kindu wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mugi.